SK Macharia, you dared the wrong person. You dared us last time. Saa hii my friend, hiyo kibanda yako utafunga. Atĩ Inoro Riggy G nĩ amũiragia ngoro ngui ici. No rĩrĩa mũratũbatara nĩ taguo mũreka content ya kĩnjaruo nũgũ ici. Tiguo? Nĩ tũgacemania ground. We chenga ngui ĩno mwĩna nũgũ ĩngĩ gwĩtwo Wĩihũra. Nĩ tũgũcemania ground. Tũmenye kĩbanda kĩa Inoro na TikTok nĩ kĩĩ kĩnene nũgũ ici. Atĩ Riggy G nĩ aramũiria ngoro. Ona ithuĩ nĩ mũratũiria ngoro nũgũ ici. Shindwe na ni one time. Makasia nyinyi. SK Macharia, you dared the wrong person. You dared us last time. Saa hii my friend, hiyo kibanda yako utafunga. Atĩ Inoro Riggy G nĩ amũiragia ngoro ngui ici. No rĩrĩa mũratũbatara nĩ taguo mũreka content ya kĩnjaruo nũgũ ici. Tiguo? Nĩ tũgacemania ground. We chenga ngui ĩno mwĩna nũgũ ĩngĩ gwĩtwo Wĩihũra. Nĩ tũgũcemania ground. Tũmenye kĩbanda kĩa Inoro na TikTok nĩ kĩĩ kĩnene nũgũ ici. Atĩ Riggy G nĩ aramũiria ngoro. Ona ithuĩ nĩ mũratũiria ngoro nũgũ ici. Shindwe na ni one time. Makasia nyinyi.